Kefas. Tagoko kyoyo. Anashia kala tofauti. Batale giri. Gudi batale tengi. We. So karibu sana. We online to live kule ya Facebook kwetukira Barothi wa Thayo page. Ugithi kule YouTube to live kwetukira Barothi wa Thayo channel. So we oloka. Ndega we yo. We oloka. Karibu sana. Tuha na Reverend Kefas. Na weriu na ni ono korodora nyina ndina ha thutha nino ni engineer na interviewer nigatoko tukimurika maundu matiganite ni njui wanagio ni iroto muno na ciana guikarira ono muthi hario maundu rotire na wa marora ni urona hena ka issue so nikio tuka live Facebook live YouTube na mwena uyu ungi wa andu wa camera tukire live nigetha tukota kumurika maundu mamwe ma macio so karibu sana we twiruragira we twendete na ni turamenya ati ona gukihana uguo no go share krithia hau thi o share kone kule Facebook nyita link yo me share group ciganona share page ciganona share gwaku timeline ine share WhatsApp status ine guothe nigetha utigirire ati andu othe mekuona topic ino no nginya mahote kumirumirira na ni gukorwo mateithĩtie handu haraya ni undu wa iroto kule YouTube still no wikitaguo share link yo no me share Facebook WhatsApp groups page iria ciothe ungihota kwa ihinda riri no ambiririe watch party ucoke nduka end olive nigetha ucoke haha wirorere mageria mothe tukire ha muthenya wa muthi ari muthenya wa Friday twihariirie muno makiria gukuruta horo wigie iroto ni njo ni undu wana kugia miaka mingi no ri ndukamake tondu kihonia kihaha tuko tukimurika macio na mangi maingi we live Facebook na we live YouTube asante sana we wi kuria YouTube urikane kwamba go subscribe nigetha hingo cio turathie live ni ri tumagirwo notification so karibu sana Reverend Kefas Thank you muna Barothi. Good to see you. Yes. Tumene giathira Baina ni giathira tore ha Friday ni tukiri horo wa kumenyeka na gwiciria andu ya matakire ku ri ukimera introduction ni umwere haswa twaroraga ki Friday baina tukato gusodhiria topic ithatu hindo tukusodhiria horo wa soul ties na no ngoria kondo rathikiria soul ties thio methikiria ni afata muno nego tucoka riu tugisodhiria topic ya the spirit of rejection tugisodhiria maundu maria mothe marehaga kumeneka tukimasodhiria na njira ndiku muno na no uthie haria YouTube ya Barothi ona topic yo yothe o muthi ne topic imwe ya fata muno ya iroto na gutire muno tarotaga iroto gutire muno tarotaga ne kandu marotaga makaririkana ange makarota makariganirwo ange makarota makamaka ange makarota makoria giathira neki na gweci ho nginya cia muthenya hindi yakomete muthenya ai ndambia kurota na gukana ni yakuire ndiona twina ndirarigwo atiriri ngomire muthenya niki bade ne tugucothia niki tumaru marota nginya andu makwire niki tuhatucothia iroto ici cio na niki Barothi tukiathire tugiathire niki tumarevali Kefas niki kuria sisi ende ndora na tuka hatori horo iroto na tuge mundu othe ri mundu ni roho mundu ti mwiri mundu ni roho na thiini wa thia kiroho ri ni kuri maundu in fact ona Kristo arihira indo ciothe mutharabaini ri irathimo ciothe ri ci thiini wa thia kiroho so utangiciharurukia cioke thia kimwiri ciota gutura ku na nikio bara nyingi ri ikoragwo thiini wa kiroho nikio marika mugete tiriri turuaga na maroho bara itutia mwiri ni ya maroho koguo ni kuri maroho manyitaga andu na makanyita meciria ma andu thia kiroho na njira ya iroto na ni kuri andu nginya maingiragio kwa ngoma na iroto akire mwiri twanjirire arotire muno utuko na nikorota arota eko iria-ini na kirota ate gikirwo betana ni iria-ini agiukira kimiona
kuma ho gituka agent wa ngoma kiu ni kiroto ni kuri andu mahikaga nginya iroto-ini ukora mundu ri ahikire mundu toraga kawo hiki na nginya no arikire no the yake mundu nduri mundu na nduragio no the yake ro hono ekire so ici ni iroto cithiaga kuo na mundu angiakoria rais ni kuri bare koragwo ku thiini wa iroto umenye uri ubati ku deal na iroto iria demonic ni ku iroto nginya prophetic uri ogwika nacio no igatucuthiria maundu macio mothe ikara haha turikira maundu maya. Wow. Yes. Kiroto wa mbere ni ki? Futhi tarajia kuga kiroto ni kiri. Na kitha bado kihatu atiriri. Thiini wa Biblia kwena iroto nyingi muno. Itombeleli hau. Na kigo dream thiini wa Biblia ri. Ni kihuthukite maita 74. Dream. Maita 74. Dream kigo dreams. Plural form. Kihuthukite maita 21. Dreamed. Kihuthukite maita 20. Ndarotire. Kindu kirote. Kejo ngere ringi. Dream kihuthukite maita 74 thiini wa Biblia. Dreams maita 21 na dreamed maita 20. So kona ni atiriri ndungei no kindu kiu wetangitwo maita macio. Actually dream gikiwete maita migo kira kiugo born again. Born again ke maita matatu. Actually by the way dreams gikiwete maita migo kira Christian. Nito mo Christian gikiwete maita matatu. Aja. That's it. Kogo ndungei no iroto. Na nturona iroto ikihuthika muno natume twicire atiriri kiroto ni kiugo anjoria kiroto ni ki na githo gutumaga atiriri it is a sequence of images passing through a sleeping person's mind. Na images arumanira cihitukaga thiini wa meciria ma mundu witoro imbisa cihitukaga ni ta thenema tumite thenema na ni ukaina episode tofauti nginya ni amba gukuruta Kenya nigo twara nja bũrũri ũcio kĩa ũcokia ono ngige iguru ni kiroto no ni uthire nginya iguru tondũ ni kiroto na no hey ukirota nginya ikiuga kena kono mawina pesa nginya ukabisi ukira tucemani na andũ anyu mone ũrĩa ũtongete wakite nginya nyumba kira mwana kusonga kiuma kiroto niguru nginya tukithoma toro mũndũ areke kiroto atwana rota na very interesting so eo ni understanding and no you understand it ni kore dreams na ni kore visions visions to nginya korogomete kioneki kiroto na kioneki to nginya korogoma no thi farafara uguo waje kuona kioneki no kioneki tarika television waje kuona haha no to maide andu aria tona hothiro ni ngai na muno cio ri no murogame na mundu uguo murogomete nake hau no muonage hatari kamera muonage ono kwena kansa ona kansa thini wa nda yake uramuona tareti uri wona tareti fire oguo ni urona kiu to nginya ukome ugithie nginya kiri oguo farafara no wone so kuri nginya kioneki oguo gutofautisha kiroto ni tugire niki na images cikaga ate cikaga vision ri ni a mental image. Okay. Yo kaga nginya haha uguo to nginya korwo itoro asa na uke nginya haha ikareti uguo waje ona ikareti uguo ri ugikendia kuona na maitho maku makire waje kuona bisi ya gioka yo ni roka pio nginya thini wa meciria maku na ngai akuhe uguo igoro wa bisi icio niki hatu cuthire tiriri meaning iroto icio ri na cio nixio kari niki no ngihota ate gutaura iroto icio. Wow, na riu twi haha ri no tukuma he ihinda mundu orie kiroto kiria enakio nigetha amenya kiroiga athi. By the way time ya tutikeria ri na go tukeria ngino turika haha turi mahe kahinda gacu akiona mundu no aikare agicituma ho haha by the way turia gore tukahutia kimwe tuthiete ni ndwende kiroto kiu gikugiaga kana kia hoyo na kia hoya ndika ni aria mariganagirwo ningumera ari ona kaundu kao ningwira baruthi bari kumwite tiriri the memory of the righteous is blessed. Memory andu aria thinguri ni ndathime na ngai ni athondekaga meciria ma mundu tondu saitani ni atakaga meciria ma andu muno tondu ikokwiria saitani ecugurikagira muno ni eria meciria na saitani angiatake meciria maku ndungihota guthii na mbere koguo realizaga no atake mwiciririe waku na maundu maku mothe bari witha ngo twi haha tugicothiria nginya no mariganagirwo no tukumateithia ungika atia nigetha ndukariganirwo ni kiroto kiria warota kana kioneki na tugeterere baruthi iroto cikirikano kiria gikuru
na bado nginya cikerikano kiria kieru cio ni cikerikano kiria ikuru na cikerikano kiria kieru na ni nyingi kabisa muno na Ngai ni aragia na iroto na heva cinyendete muno thini wa Ayubu 33 muharo 15 na 16 mandiko mugite utuku ri Ngai ni aragia na iroto ni atukanagia na agatura tukio ndu fulani koguo no agukanie agutare kana akurute na kiroto na niguo hau Ayubu ati Ngai ni atoragia na iroto na ni turona mundu ta Abimelech Abimelech ri aidio weta mutumia wewe wa Ibrahim na gato ni ndona mutumia ungi guikara nake mariko mugite Ngai akimwira na kiroto akimwira cokia mundu ucio mwiri tumia ucio wewe na nake akimwira kire kiratumire ndume ndukamukuheririe tando ni wene akanirio kiroto-ini so Ngai no agukanie tigwe ka biashara o kiroto-ini Ngai akora mundu ucio mwanake tu agukuhikia ni gukuhuthira o kiroto-ini na ugo ucio ni ngoma ona okay ugo ucio ni ngoma utiri mundu ungetupigithukania mundu ucio ndeithagio Ngai no agukanie na Ngai turona mundu ta Abimelech agikanio ona towe ogi aria njatari mathie kuona Jesu ri makigiririo na kiroto gucoka njira ria mokire Ngai ahuthire kiroto akimakanie njira ria mokira ri mutigacokere yo na njira yake ya kiroto tando Ngai ni ahuthagira iroto ona Jusufu ri karirio na kena ni kiroto oe Jesu amutore Misiri na korogo ne Herode ona kiroto tando Ngai ni ahuthagira iroto ona Gideon ri agithie kuhorana na Midia ri thini wa ibuku ria atiri bururi mugwanja ri nigetha tando ena guoya ri nigetha kirwo samba ri akiri rikuruka kuri Midia nduri murenda kuhorana na ni ukuigura mareka athie gikora ni he mundu raroteta gwai na kona kamugate ga Saeli gathie kaharurukite kanini gathie akigutha hema ya Midia na muduru amegotha na meduru ri iking'aukana niguo mari kumugite uyu ungi mai nake ri na hani thu irarota kimura kamugate kau ri rukiriro hiru wa Gideon nake akigwa kumbe na thoni irarota ni gutoria akigeo samba na githie korwa akihotana ni kiroto tu tatu Kenya hothagira kiroto ona ukihindi Petro araga guthii kuhunjiria andu ametagwo Gentiles akuga asa ni njitiirwo ku Ngai amuri na kioneki akimurehera tari gitambaya kinene muno kwina nyamu ciothe cina thahu akirworea kiuga mwathani ndiria ici ingirete cina thahu kirone ni ndakwira ni ndiciamurite kumbe eragwo horo wa nyamu eragwo Gentiles ri Cornelius ni aroka no mwitikire aririo na kiroto ona Anania ri akiri na kiroto athi gwi Paulo ugo thiena ti kurota the most important thing ni interpretation ona hati mundu tarotaga ona ni hwene kurota ona no rota kiroto gia bururi ona no rota kiroto gia itura ona no rota kiroto gia kanitha wanyu ona no rota kiroto gia muthuri iroto gutiri mundu tarotaga tofauti ni atika ni uraririkana ka nduraririkana tono ko ndira utiro hwai no kini kuririkana ni urota he handu urahingura murango no nduraririkana ni ha nikukwira mundu aririkana gati so koguo ni toba twetikaniri ithuothe baruthi gutiri mundu tarotaga tondu hau niho hambere twetikaniri gutiri mundu tarotaga na tutanarikira makeria ri tanarikira horo iroto gutonga iroto no gatumenya atiriri iroto itithagia naki ikatobe tuke hau iroto ri itithagia naki tondu he mundu ina bata wa kurota ona Ngai na kwenda mungaga ati ndikire na kiugo ndikire na kiugo no thikiriria kiugo kiu ri no kikiruga thini fugara Joeli matuko macio magoka ri ngamba yuria na roho na iretu ri manake ri ni makonaga cioneki no na wathuria kuru ri ni makarotaga iroto no njuria ati athuria kuru ndi mukuru ni kinya ukura kiroho koguo ciekuo na fronto ndenda na njira iyo kuhinya bedaririe riri fata wa iroto fata wa iroto ni uriku na fata mo wa kiroto faruthi ri tonto so thire siku na no tuge maitho no meginya na ici na tara Kenya be njuge haha kiroto itirutoga ni mundu muhonoku tu katobe tonderi hau no gwe ateri muhunjaru ni ndina kiroto na ndire muhonoku ne kiama kana we muhonoku kana ndire muhonoku ni urotaga na no tari muhonoku na we muhonoku no urota kiroto na kiume ana ukire ndo marotaga na ti honoku ana murefi na ukahanika ne mundu kenaza kali muhonoku na rotire kiroto ginya thaisi githare kia hinga kimwe ni no Daniel igerere akirotire kiroto gitire kia hinga ginya umuthi
pati tureterera hinge ya Antichrist ndirikitingia hinga Farao ri kari muhonoku na ni arotire ngaragu iria meka mugwanja ndari muhonoku ana mutumia Firato ri akirotire kiroto mugutare mundu uri warota arotire na Jesu in fact akiguuririo Jesu ndari na mehia na mutumia na ti muhonoku na akirota kou ona we guciragia ati kuma tondu gututhikiria tandu ndu muhonoku ikara hau nawe mundu kugathe ani ni korora ndirotaga ati icio ni cia ndohonoku ukire andu meteketie ati matirotaga gutiri mundu twacemania nake akenjanie ngecini wanga ataririkanaga no na tata narota ona ndaugathia ndiarotaga no wamenya alafu ri bro kungehunjio kindu fulani ri ni ugia undu ucio ni ugia rota okuagu na kwendo matatindanagira na iroto to matio ndona nyumba yeni nyumba kinomo urisi to nona nyumba ati oruga ni nyumba to nona nyumba to nona giciko ugikiona ginya giciko to nona warotokiria isi na nwe gabe randu tu live Facebook na YouTube where Farothi wa Thayo channel YouTube na Facebook Farothi wa Thayo page tagi andu hau moke meonere horo wa iroto no share video run watch party kule YouTube na share link yo na mundu wetwa Joy no tuikirie link yo kule group ini ya Team Farothi by the way by the way tuya fato iroto ni uruko undu wa mbere Farothi kiroto nikihuthikaga gukania mundu gukania mundu no koro hena mundu ureka matagereire na Ngai ahuthere kiroto tu agukanie na ni tona ngerekano njega muno ni mundu ta Abimeleki he undu wekaga no Ngai akihuthira kiroto nigetha mukanie tandu Ngai ni ahuthagira iroto gukania mundu ndugu gwitikia atia ni gukania urakanio Farothi nikio twi haha tone atiriri wakanio ri ukomenya atia ni urakanio na no koro kenda gwika undu fulani Ngai akwire aca uguo urenda gwika ri ti wega ona biacara yo ri mbeca icio ri tiga kuneana tandu waneana wathirira hau no ukania na ngukuonia atiriri ukanagia atia Ngai angi kuruta orotage otunyetwo nginya mbeca uri kuruta biacara otunyetwo mbeca no wega kumenya atiriri haha nikio tuhani gathu taure wata kurota otunyetwo mbeca no koro still tandu ko nitoko na sources iroto tandu sources iroto nitoko na nisigana hena hari iroto ciumaga tandu hena kiroto kigiuka ni demonic rege saitani ni ona waruta biacara ni gutonga amenya kurehera kiroto kiragutukaniria wone okeiyo titando Ngai arako ni ndukarute biacara na nikio tukuona atiriri nigetha utaure kiroto ri hena maundu 10 ubatie kumenya utoe macio ndo ataure na itaura wone andu othe tandu wataura turi ko Farothi ndo ndarota nginywa mbeca kana ngethi kuiga biacara ngatunywo atakuga ati Ngai aranjira ndikige biacara iyo nengoyo ni ukuyo usina na wetigire kuiga no ringe yana kone ki he namba ya kiroho saitani arahurana nawe nigetha ndukuige ki so no ikoke na meaning igire no gekomenya atiriri kiroto kiria positive na kiroto negative no gikura na atia kare hau tuthi na mbere so undu wa mbere kiroto ni kihuthikaga gukania mundu undu aikone ukaga undu muru ri Ngai akwire aca ta Genesis 20 verse number 3 ni turona hau Abimeleki gikanio tukona thiini wa Genesis 31 verse 21 Labani gikanio endaga Ngai ciake ciiywo ri Ngai ciake kiiywo imagine akiguthurwo no ya Ngai ciake ni Ngai no ni aiywo ruathie kumetha yaiywo ha imagine ati Ngai ni aiywo na hiyo ni mwiritu wake Recho aje kumetha na ni arakarite muno tandu wa jukumu akimenya nani ule gweka ndamakinyira ngomeka uru Ngai akirane marabani serious atakuraga Jacob akimwora na kiroto akimwira ona wa mukinyira rukamwira undu mwega kana muru agikanio ni akuigwa neiguire by the way neiguire ucio ni robe undu wakeri kiroto ri ni gikonagia maundu magoka
no gikuonie maundu magoka kiroto no ikon taru thini wa Genesis 37 ire muharu wa ithano na muharu wa kenda utiri mundu toyo kiroto kia Yusufu arotiria atia akirota ni akainamirwo ni brothers na kirota riwa na mweri na njata ikimuinamirira kana itea ikimuinamirira kiu kiari kiroto kia maundu magoka koguo no urota kiroto ti kiondo wiho kiondo goka miaka 5 igoka miaka 2 igoka miaka 10 igoka so kiroto togokania tu no gikuonie undu goka no ko tari muhiku no takiroto gikuonie ugie na hinya dada ndukagwe kana ukono ukiheo mwana ukarigwa thina ndikindira hikari mwana onake rogari uri kwiru mwana kuona mwana ukiheo baruthi no rege wendo kore mwana ukono ukiheo ena meaning te nyanya kuona ukiheo mwana kirugamire maundu ta manana Lugo rosi. Ondo wagatatu. Kiroto ri no gikuruta spiritual truth. No ne kiroto ukenda kuruta omba word fulani. Omba word fulani. For example, thini wa Genesis 28 mwaru 12 Jukufu athire handu werũ-ini kana hujitike ujoke kimũrũci-ini kureke goco mariko mugete akihiga gikomera akiona kiroto thini wa kiroto kiri ari akiona ngathi arika makiambata magikoroka ngai akimwari thini wa kiroto amenya mũrithia atia amũria ati haha ukomete ri ni haku ni kiroto no ero haha ukomete toro uguo wakoma haha nigetha ukome haria he haku erwo oma amenyithio mafurani spiritual truth ya ati haha wakoma ni wenga kohe na njaro ciaku so ni kiroto no ne amenyithio oma thini wa kiroto kiu ucio ni bata ungi wa kurota undu ungi wa kanari ni gukugia na confirmation ngai no akorwo kwirire kiraniro kana gakorwo ni record fulani na tunaona turayumba turona tatari mari ngai aga confirm kiraniro kiu na kiroto so ni kugia confirmation ya promise tondu ngai no akwire atiriri ni ngakurathima na wira no kana ngai agathio kari wira uyu ho ine ma ndirekire fasting ya nduku 16 na kaida ria roka no ngai no akwire na kiroto kana kioneki akwari ginya na mugambo na kiroto wigwe mugambo na kiroto kamundu ta Solomon ri kakaririo naki na ni kiroto kiro urenda ki ni kiroto ini akiga uge akiheo kiroto ini uge toka hau ira ida kiuga na kiroto ini toka hau so kugule kwi undu ngai no ndo confirm promise yake ni ama na kwa kiroto kana kioneki akonie tiriri o ndakwirire ri undu cio no ama so ni kuri confirmation ya promise ino kiroto undu cio ngi ni kuri ndo ciukaga to encourage you ukomereri thini wa kiroto ringi ni wena wasiwasi muthuri no wakwa ni akondiga ringi ni akuyo ni mutumia fulani tondu ndiramuonire maruta biashara nake na mutumia ucio na mbeca no gundi ni makiaria no amoye na ngai akwe aku encourage akwire one ni ndakuheire akwariria na guku encourage for example Genesis 2:8 mwari 15 no gena kiroto gikomereri ukoretwo na hinya warota uguo kana mundu ngiarote akwire wow tiga kwirire ni tamaka muri thitu ndironi uhingurite nduka cigana na hindi yo ri ndaramenya ore na mubango wa kuhingura nduka ingi ugie na hinya wow kumbe one mufando we ndimwirite no ni arota ngihingura ukirigo frothi mundu ndokumwirite no akwirana kama ndirarotire ngai akurikanite uthite nginya murimo na ndaramenya ndiwethaga visa ukona tari confirmation already ukagia na hinya ukomereri utandu wa ndoci so nikihuthikaga kumereri undu ucio ngi wa bata muno ri nikihuthikaga gukania nginya thu ikenda gwika undu moru ri ngai no ahuthire kiroto gucikania he mundu bũrũri ũgũbangaga gũkĩra tondũ igua ati ũgĩtangatha wega hebu sire kuhoera ũru agĩthiĩ kuhoya ũguo arote ego mũgambo ũkĩmwĩra tigana na bũrũri we akanio kĩroto-inĩ na nĩ tuona thĩinĩ wa Judges 7:13 nginya 15 ngai no akanie thũ gwĩka ũndũ mũru na kĩroto na nĩ gũcokera rĩngĩ ngai no akanie thũ mũndũ ũkĩiguagĩra wĩiru onaga mũhikĩte kĩgo woi akenda gũgũthũkĩria kĩhiko ngai no amũkanie na kĩroto so ngai nĩ akanagia thũ na kĩroto citigeke ũndũ fulani ngai nĩ aheanaga nginya iheo kĩroto-inĩ ngai nĩ aheanaga iheo na nĩho twathoma athamaki wa mbere 3:5 ũhoro wa Solomon arĩ toro
Ngai akimumirira akimuri okwenda guheki ngiwe andu ingi mana je gutora thiomi kiroto-ini okonaga wi kanitha-ini kwanyu kurathio mo ni uraigua na ni kiroto-ini wokira ukanjia kuigua borothi nani mwenyewe Ngai akenjia kuhuthira ri akenjia kuhuthira na iroto na cio ikaraga uguo kona ibuku haha uguo riandikite kuhunjio kuma haria A to Z ngathoma ngathi kuhunjio uguo rucio kiroto-ini ukona ko Ngai arenda wari horo wa wendo na yakuri nginya verses irira maundu macio tondu Ngai hena giheo to ahirwo ugi Solomon kiroto-ini naguo ndu wa muico ri Ngai no eranire no arigore undu muru urathi na mbere kiroto-ini no aguorie maundu marathi na mbere kiroto-ini angikiguoria mundu fulani murwaru wena nduramenya no wikare uguo ikarite uguo ri ucungirira hanini na wanjie kuona mundu fulani uri hana kiroto-ini kana kionekire na wikare uguo kionekine uigwe mundu ucio aingira thiini mundu ni igwa taingira thiini uigwe mundu ucio taingira thiini waku wega tigire thiini waku ri ukanjia kumona mwiri wakanjia kuona baru ciake ri nginya ukona nginya karonda keho ukona ura penetrate baru cio ukona hena kironda ke baru-ini Ngai agakuguũrĩria to Ngai nĩamenyithanagia nginya maundu meho kiroto-ini ucio niguo macio ndoya maundu matondu maingi muno magũtũrĩte iroto cina bata na nĩkĩo ndoya maundu maigana na biblically nguonia atĩrĩrĩ iroto ci bata no rĩu borothi ri nĩ kũrĩ sources iroto ciumako iroto ciumako kwina sources iroto cia iroto there are three sources of dreams nĩ kũrĩ iroto cia Ngai that's number 1 nĩ kũrĩ iroto cia ngoma and number 3 nĩ kũrĩ iroto cia kuwe mwenyewe ukaria ukahona ukarota ugatinda kundu kwina ndege kuringana mitangiko ni ukarota na ndege ukarota urite ngima ndio urarite ina ugathi ukona kundu gukihia ukarota na kwanyu gukihia kana ugathi ukarora video ya kundu kwina bara andu mekorathagwo ukarota ukiratho you see ko ni kore dreams from God from natural man icio kuwe mwenyewe na from demonic realm so kwina source ithatu tukigira gwe source icio ithatu ri no gatulirikania andu aya maratwirorera live Facebook Barothi wa Thayo twe live YouTube Barothi wa Thayo no share video thata ya komandora no woka thank you muno makiria mwena Lucy mugeithike na mutagi andu aria mungenda mamenye horo wa iroto macoke matume iroto ciao haha no wasaidia leo ndio hiyo sasa na no ukoma he namba ya thimu nigetha magitumaga iroto mwena ucio by the way namba ya kwa thimu kile 0726 511 792 micokere ringi 0726 511 792 okay na twe live nginya kuria YouTube no we link yo share reke andu mahote kurumirira iroto tondu ni njui kuria andu magietwo ni iroto wow Barothi tukihatuya atiriri ketombe tu sodhuri atiriri iroto ici cia demonic realm iroto cia daimon ri na iriko iroto cia daimon ni gari tumita matatu ketokera ringi cia daimon demonic dreams ni gari tumita matatu makahawari moniki maitha matatu ni kuri what we call dark dreams dark dreams ri ici ni category cia demonic dreams kana satanic dreams kana dream from demonic realm ni kuri dark dreams Barothi ri ni ikoragwo na dark in mood and tone ni rwarota kiroto ukona kiroto kiu ri mood yakio mood yakio hapana urona nduma mood yakio ni njuru nginya ni guoya ni winainire ni kiroto no nginya urorie kingithirite kinyoge ukirora ukira na guoya nginya no urakiona ni na inyanya no kurotete na inya no urakiona nginya wakira ndu cio atindo ikugia muno so tandu mood yayo na tone yayo wanarora nginya video kona tone ni mataga muno tone speaks a lot so tone ya dream ni mataga kona tone yayo ni fane muno so odo cio ge they are dark dreams kuringana na dark colors ile ironekana handu haria ni dark kana they are mute colors karata black kona black karata gray na secret in shades
kona ni kara cia grey na karata cia black. So meaning kiroto kiu to dark in mood but also dark in color. Rona zile kara iria dark ni siona. So no gomenye yo tutaga ni dark, tusietaga dark dreams. Toni, moody na kara yacio ni dark. No gomenye hado hau. Ondo cio wa fata muno no fati komenya. No fati ha onyitire no menye ni ha fata muno. Kategori wege ya demonic dreams. Toge ya bere ni dark dreams ni dreams of fear or panic. Iso ni demonic. Kero to guo kera gwikira guoya na kumaka. Menyora hora na mahinya moru na maroho moru. Watogoro to ugereire. Aya ni kete maandu mege mbutu. Kana wakiro gathi tukore. Kana wakiro tigo guo. Kana mundu ucio ari guo. Ona muge kama na mundu ucio baroni. Atokigwo gwitire. Ando ekorotaga mundu roka kumuita. Na kianjiru kugitira. Runtando ni kiroto-ini ri akigwa tari mundu ucio nyitite. Ruka igwa gwitire. Gwitire na reciria ni mundu ucio. So no ega komena. Iroto cio cia guoya. Those are satanic dreams. So ni either kwena maroho moru ahorana mo kana kwena maroho moru marago target. They are demonic dreams. Sikoro si demonic siroto sirarehe guoya kana komaka. Na nicio tugane nightmares. Na mare is a demon. Mare is a demon. Around mare is a demon. Kreto maito nightmare. Mare is a demon. Ne demon ori hoka ukomera mundu. Ukomete tukukaigwo hinyereirio etumetaga demon mare. Demon mare no hinyagiria mundu akomete. Kigwo tumetana githuri roho jinamizi. Ukigwo parodi. Ate mundu cio kwa kwambia tende. Ni urone toro maundu mari areka. No ndari guku. Kana wakora wikira utho-ini na urenda kuga mbu, ndurahota kuga mbu, tu ni utengerethio. Ona ti uguo wikira utho-ini, no na he mundu ngiguteithia haria. Uregiria ku. Ndaraigua. Tusitaga icio. No. Ne nightmare ziria ciukaga. Na tuko na dreams of deception. Dreams of deception. Isi ni category ithatu cia demonic dream. Tuga number 1, nogetha mundu athikirie nyitoge muno ni dark dreams. 2, dreams of fear and panic. 3, dreams of deception. Isi ni temporary isi ni iriko. Ni kurigana image iri roka. Ukone isi ni cia ukuhingisa. Urahingisa kiroto-ini. Gino geget ukira nduma sendana giri hawa cia kiroto-ini. Kure by the way ndio metu so thiro ndo farothi to kado moragia tigiri jate ya mundu ni iyagu jate ya mundu ni ikira woduma ni ndane kado deliverance mundu kwa ngoma wira wake ni gwikira jata ya kuduma akamenya wewe mundu muge muno na nikiona na ciana kana karare bright ngeidage kuhe uge soke gutunye ata kana kauga gatuika ona gatiranyita kindu kana tuikaga na bemwe kaje gutuika na bemwe muno uri ugi niki tando jateria yako ni ekironduma so ni uko na iroto cia maheni cirarehe maheni cienda ukuhingisa na no gakomenya tu ucuthire maundu macio nigetha umenye so icio ni demonic dreams sina category ithatu farothiri what about dreams iria ciumaga na natural man iria urotaga kuringana we mwene uingihiru wa maundu na nisikende kito nginya thino Biblia kuhere thithano uingi wa ndetori ni tuma mundu orote no tore mwe kona mundu mwoine nake na koti muhoi muno neragia nathio athie kanitha Sunday na muracukite mundu ira na ni mwaria nathio mena ti muhoi igwa akiuga ira tore na farothi na turacukire wanjio na ni nathio miararia igatauragwo guo na ni kuri andu mekaga uguo wata kwaria nao makarotaga mwaritie nao kaigwa marita na hane ho tugaga kwaje weko we mwarie kiroto uhitie ma mwari mundu muhingise na ni uhikite na mwari na muthuri ungi maundu mangi mataringirana na kiugo wahota kurota uguo gukira tumia na thuri manyitagwo uguo tuko irota onye akigweta mundu ungi mukarigwo atiriri kigwa rotire kigwa rotire na onye ni tiga kunjira uguo na hindi thuri aketa mwangire uthiri wakare wathimoge kuyo ni muikamba na kio ni ari baka mune diriri iko na nataka hati ya wai Tau ne kuliro to bene manda koera
Kama ndio ndio warota. Wewe mwingi we. Ukarota wewe mwingi. Na ndio gukiritwo. Ruo ga ndio natoro. Kajusuka. Ukamuta makiundu. Na magari moro moro. Gai. So na iroto. Kurigana ore. Yame kwa ndo maranyi tona ndinauga. Nando legi wana ekora uguo, Ona kuri ma dahoya yo ma kati. Tukana roti. Nando kiko kya ndo kuthirira hau. Ora nginya wari ti mundu maura thoni. Kai. Na muthuri hau. Ni yo to kuringana ni natural man. Aja mundu muhonoku ma. Ui. No wikore wihingicite muno. Ukigambia gutariria ri. Ona wambe urege. Kwanja uratariria tena kwanja uregi warota muingi-ini niguo koma na andu ni makuigua. Kamuiro mataririe ri. Makiro gondire. Ngai ndukana reke iroto imwe itu koni. We no hata ukora kiri kugegereta Facebook. Okay, baina ndona ndo bani. Ucogaga makuoya uguo. Uri uracoga magakuoya. So no yakomenya ndo no afata muno. So thini wa natural dreams is a natural man. Ninga netio. Ni kuri body dreams. Body dreams body dreams ri. Ni yorotaga. Aiko wi murwaru. Aiko murwaru ni yorotaga. Watu kurota nginya kuite. Kitaro gani arakwaririo guo. Kitaro ni ona to gukua. So ni to say natural man. Aiko wi murwaru. No roti uguo. Na nikore still tu igitwetaga sorrow is dreams. Sorrow is dreams ri nikore gana emotions yakuna desires yako. Aikone ndiri gagiria farothi. Ahiki. Igekirota hiki tu hiki nake. Haya. Ni. We ciria no confirm. Ana tigo guo ndi kumurikira farothi na Ngai aranjirire. Niwe ukahikia. Tondu ndirarotire. No nikore gana emotions na desire meriria maku. Aikowe ririo ndo muno no urote naguo. Ici ni dreams kuma natural man. Na no urote uguo. So no wega kumenya uguo no urote. Ndote ngania tondu ndimwendete. Taru aikone ni ukenagio ni ndirahunjia. Ungekirota tu nawe. Kirota hunjitie tani. Na ntado ni wendete ringire hunjagia. Kana wajie gutangata tabarothi. Tondu ukenagio ni barothi uratangata. Kona nginya karota wike goco thiini. Utangathite ku kuinekereria. See, no ni from the natural man. So icio ni dreams ya natural man. No ni kore godly dream. Dreams from God. Dreams from God. Dreams from God for all the iganetio maita matatu. Dreams from God iganetio maita matatu. Number 1. Ni kore kido tutaka lucid dreams. Lucid dreams. Lucid dreams, they are direct dreams. Dona farothi akigura ngari yo to ministry ni ngari kugura. Dona ni BMW ni BMW. They are direct dreams. Oguo dona niguo. Dona ni ngani urajukirira ni uguo. Hatire symbolic. Na cicio cingigakinya umenye nikio ri. Wikoro gioka ke mundu fulani uragutageti ni arenda gugukirira ri. Muone ni wi uyu ri. We itheti theno cio. Eti gukirie ti bara. Na nikio turatarĩria horo iroto. Tondu ho ni wikiritaga bara. We na bro ti andu ingi makona lucid dreams. Asa. No ni kona andu ngeyerageria na lucid dreams. Ungirota undu fulani wona mundu ucio. For example, ndanarota iroto icio maita maingi muno. Wona ngeyera aruga ni milioni igiri, ti milioni 3. Na wana tena mundu fulani oroka nacio. No ogoka nacio. Hatire kuhigisa. They are lucid dreams or direct dreams. Nisi eo ni muthemba wa mbere. So number 2 ri tuciitaga symbolic dreams. Symbolic dreams. Ici ni dreams in symbols. Watakuona nyoka, watakuona nyumba, watakuona kanyau, watakuona mugunda, watakuona ndege, watakurota ukirima. You see? No mfano ndiroya. But tikurema uguo. He undu irarugamirira. Ngidari huthira gutaura kiroto kuringana na uria kiroiga. Ukona giki ri, giki niguo. Kuringana uria ukoretwo ugika tu maundu twaku na nigioka. Riu giki niguo. Nikore symbolic. Wona kindu fulani ri, kirwa milioni fulani.
ona hana hathiaga ogikiona for example juge mundu ranjukirira ri nione tari mami ranjukirira nani mamu not mami he undu kirauga tondu he undu muciari arugamagirira thiini wa thia kiroho na ntukona arugamagira ki so alafu muthemba ucio ngwa mwico wa gatatu ri tuciitaga complex symbolic dream complex symbolic isi ni ndukanu icio kuna kiroto kinyitanite kina uritu ruhati simbo no kiroto kina ni kiraihu kigo mundu utari ndotire ndona tuma haha twaruga darasa twathie mathiko twahima kiria twathie kinene ye ndige tukanu rugi kiri tisimbo stu ni kinyitanu rugi kiri gifataraga rungai ngirire na kana ihoya nigetha umenye urekera maanisha tondu he kingi koragwo ni symbolic but complex ni kinyitanite muno beta for example ni kire kia Daniel 2 Nebukadnezari akirota ati aona muhianano wa gold wa silver usikio ni kinyitani muno kumenya ati silver arogamira uthamaki fulani that's now symbolic eto no nyone federa kodo fulani niginyone ya kodo fulani nyone federation nyitithanio they are complex symbolic dreams na no yagona ciumenye ni korona rugero thana federali wone ya Kenya anyitithanio na China ri ndio kwambia gucinde corona kwambia gucinde connect na corona kana thiri wa China ai na ndio ni China tena kwa so iso ni mithemba yake ya godly dreams kwa ndio sotheria sources ina tofauti ya iroto kuma kwa Ngai iroto kuma kwa Ngai ni maita matatu iroto kuma kwa mundu ni mithemba iri na iroto kuma kwa daimono mithemba itatu na rufana tukuma hauri nigetha hote gutaura kiroto he maundu maigana ona ufati kunyita maundu maigana ona ufati kurora kiroto kiu nigetha hote gwitaura maundu ta 10 mafota urite kiroto utataurite kiroto we mwenyewe warotari he maundu mayo ufati kurora thini wa kiroto undu wa mbere warota wiha location of your dream uma gicagie uma nyumbari uma Amerika na gahu ne habata ruha ne mundu thikiriria na ndike uma ne tando hari ori ne hamataga muno ndarota na gicagi niki ndona de gicagi niki ndona de cukuru niki na ne ndaumire kwaje cukuru nie ndita kuikira ndike cukuru Mutake ni na wiki taro tete na mwarimu cukuru de cukuru kikakigerani kwaje gerani cidura njikaga ndigago ni cia kai citagithira kigerio tarahetoka gora mundu eka kigerio na ndoreka ati ndigerani ni njikagite bali andu ke mathikari haha ri cukuru ne meonaga maita maingi so no gorwa atiriri ndeona ndeha ndi cukuru we ndi kanitha-ini ndi ha umeni tando hau ri hena maana muno ngorotaga wiha kana wi mugunda so na bond menya the location the way of the new dream and how do I rugamirira number 2 feeling isolate the feeling menya ukuigua gatia kiroto ina masi ni ukora kareta kiroto ine kana ugukorete tando uri ukuiguaga ni gukuhota kumenya kiroto iki ni demonic kana godly kana ni kumana na omodo feelings thini wa kiroto ni very important ra feelings ya kiroto ine niki ciuma iriku nigetha hoto gwitaura number 3 ogwikaga atia kiroto ine kiu ni nguyo gutengeretie ni kurokuraga ni kombokaga toko kurota ogitufira na he meaning gutufira na meaning yayo toko ni gutufira gutufagira ni tio gwikaga but action thini wa dream ni very important action they know what dream is very important odo cio ngi muma nao kiroto ini muma na president muma na muinie kana mutangathi kana muhunjia tando mundu uri wona mwana ke kiroto ini ni amataga mundu uri muma na kiroto ini no ni muini ni mutangathi kana muici no ngemenya mundu uri muma nake no tando character he undu ngerenda kwaria kuringana uria mundu ucio ekaga na kiroto giaku nikio wona ugiconnect na mundu ucio menya mundu ucio no undu ucio ngi nyamu iria wonire kiroto ini ri wonire nyamu iriku akone nguku meaning yayo akone ngui meaning yayo
aikone ng'ombe meaning yayo aikone nguru meaning yayo so nĩ nyamũ rĩkĩ wonire tondũ o nyamũ ĩna meaning yayo na nĩ ngũkwĩra nyamũ ciothe iminĩte atĩa o nyamũ he ũrĩa irũgamĩrĩire nĩ ngũkwĩra nyamũ iminĩte ũũ nyamũ iminĩte ũũ nyamũ ĩno ĩrũgamĩrĩire ũũ so ũrora nĩ nyamũ ĩrĩkũ tondũ hota kuona we ũrona ũnyitĩte mbũri ũguo Ngai akore kora akwĩra you are stubborn tondũ nĩ rũgamĩra mũndũ stubborn mũndũ terĩkaga hota kuona nĩ mbũri na no korwo nĩ mbũri wona no kũhe ũndũ ngenda gũkũruta so nĩ gomenya nĩ kĩkĩ wona nyamũ ĩrĩkũ then menya atĩrĩrĩ nĩ namba ĩrĩkũ wona muma igana muma 5 kana 6 tondũ numbers he ũrĩa ũrũgamagĩra kĩroto-inĩ o namba nĩ meaning namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 namba 50 namba 60 namba 200 namba 300 namba 100 nĩ gũtirĩ namba ĩtarĩ meaning kĩroto-inĩ so no ngũmenya nĩ namba ĩrĩkũ nguonaga kĩroto-inĩ tuma igana nguonaga nyũmba cigana kiri tikirona Yusufu agĩtaũra kĩroto gĩkĩ gĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ akĩrota kĩona andũ marĩ njĩra nao mohetwo rĩ monaga mũtĩ wĩna honge cigana 3 akĩrwo honge ici 3 rĩ nĩ ndĩkũ cigana 3 tondũ namba nĩ very important namba nĩ very important na nĩkĩrona nginya ndĩrona nginya Yusufu agĩtaũra gĩa Farao akiuga atĩ nyonire kĩ nyonire ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru o namba ĩyo ĩrũgamĩrĩra mĩaka so kuko namba nĩ iramata mũno wonire namba cigana muma igana mĩtĩ yuma igana honge ciuma cigana ciana ciuma cigana tondũ nĩ kũramata andũ agima muma igana namba ĩrĩa wona tondũ namba ĩyo ũndũ ĩminaga ũndũ ũcio ũngĩ barũthi kara ũkona kara ĩrĩkũ mũndũ ũrĩa muma nake rĩ nguo ĩyo yuma ya kara ĩrĩkũ tondũ okorwo nĩ green rĩ green he ũrĩa maanishaga akone purple rĩ purple meaning yayo aikone pink kana we ukwona wena nguo ĩrĩkũ ya pink hena meaning ya pink kana nĩ grey black ndũrona mũndũ ũrĩa ũkũhũraga au mana nguo cia black ĩna meaning yayo ona itekũmenya icio ingĩ black angati njega we black angati njega we ona itekũmenya meaning yo ndiye zaina black no igua black na red rĩ we icio nĩ hana gwati but barũthi menya red rĩ red ina meaning ta 6 ome au kana ciothe rĩ kana rĩ nĩ ile positive side na negative side tondũ ta red rĩ nĩ mwena wa positive na mwena wa negative tondũ kwĩ maũndũ positive ma red na kwĩna for example ndona red nĩ kana red ngĩkorwo kiuga kũndũ kũu nĩ gũitĩka kana thakame you see now no nĩ kana red ĩrũgamĩrĩra thakame ya Jesu so nĩ gũkũringana kara ĩyo na kara red ĩna meaning ta kĩndũ inyanya inya positive na inya negative blue ĩna positive na ĩna negative grey ĩna positive na negative brown ĩna positive na negative pink ĩna positive na ĩna negative so nĩ kũmenya nĩ kara ĩrĩkũ wonire thĩinĩ wa kĩroto then object nĩ kĩ wonire nĩ object ĩrĩkũ wonire nĩ gĩtĩ kana nĩ gĩtanda kana indo cia riko rĩ nĩ object ĩrĩkũ wonire manake object meaning yayo kĩroto-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ anehega kĩroto-inĩ rĩ were you the participant we nĩ gũ-participate kana kwĩroragĩra tondũ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ who was the main character in that dream tondũ tugire ĩhana movie akĩrĩ movie ũguo no nginya ũmenye uma ha we ũkũrora yaku yuma ĩrĩkũ nĩ kwĩroragĩra ũkũ no mĩona ũrĩa tũkĩroto ũkĩrora mũbira ũgĩthakwo no menya kuona mũbira ũgĩthakwo no kĩ meaning yayo kuona mũbira no wakora rĩngĩ nĩ ũrahungwo mũno tiga ũguo aterota weterera meaning rĩ Chris yaku nĩ irakwa kũringana na ũrĩa ũgũthagwo ũguo no hana Arsenal so ũkĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ toko we ũrĩa mũbira ũgĩthakwo kana nĩ gũthaka ũrathaka kana wĩ goalkeeper kana nĩ kũingĩrio na ũthiaga kũingĩrio ũkamici ĩkomboka he ũndũ Ngai arenda gũkwĩra focus in life aim area kwa tũgũcothia maũndũ macio mothe ũndũ ũcio ũngĩ rĩ
no wega kumenya atiriri were you the focus Dino kiroto kiure no wege kyo andu othe ri no mekurotereri eto no urotereri we thini wa celebration na yuma yaku kugwa ndothe mara hiro tuki ma iheo ciothe kuri so macio no maundu maria bũrũri ũbatiĩ kũmenya na macio ngene maingĩha na nĩ mabata no rĩu rĩ ũgũmeciria ũhoro wa mũri wĩ kĩroto-inĩ andũ mataririkanaga rĩ ũngĩmoria rĩu nĩkĩ gatagatĩ ka macio wagweta nĩkĩ mataririkanaga arĩa mataririkanaga nĩ kũgĩa iheo arĩa ũkũhoera uge no ndwakuririkana tondũ kĩriganĩro kĩriganĩro na tena tũgithanie wega Ngai ndariganagĩrwo no he kĩndũ ariganagĩrwo nĩ mehia oherete so kuguo nawe rĩ he maũndũ tũbatiĩ kũriganĩrwo na he maũndũ ũbatiĩ kũriganĩrwo na ũbatiĩ kũmenya angĩkorwo no wĩna kĩriganĩro rĩ mũndũ nĩ andĩka kĩroto kĩra ona ũkĩrĩa andũ marotaga immediately magurumũka makandĩka we niĩ ndanekora ngĩandĩka yes very soon actually mweri wetandatũ na funny enough nĩ kwahingire That's a thing. That's a thing. Bali ona gukira mutumia ngara hori thimu kuma murimo. Ande iro baire ayo ni ifuku. Ando me ifuku. Ande kire iroto ciake. Iria ciothe atorite rotete andika ifuku-ini. Ona he muthuri joy ciothe andikaga o muthenya iroto akandika ifuku-ini. Nigetha amenye haha ri ni ati o. Na Farao thiri o tugithie na mbere haha tukirikagira ri. Ni kuri mithemba iroto irotagwo ni andu. Nĩ kũrĩ iroto twitaga meaningless dreams tumetaga meaningless dreamers iroto nĩ andũ marota iroto citirĩ na meaning o ũguo bua hatirĩ ũndũ ona citirabata gũtaũrwo marotaga iroto icio na kwĩ andũ metagwo prophetic dreamers andũ marotaga iroto prophetic ũcio ũngĩigua nĩ arotete no nginya kĩhinge tondũ andũ acio marotaga iroto kwĩ andũ marota iroto no aciona se marotari hatiri undu no ko ando prophetic dreamers marotaga iroto prophetic kwenda marota iroto metagwo troubled dreamers iroto ciothe ni cia mathina mohetwo merimaine makiambata irema yani marotaga iroto cia thina tu metagwo troubled dreamers kwenda metagwo occultic troubled kwa metagwo dreamers dreamers ire nere korwo ni kiroto-ini no me kiroto-ini marota kiroto-ini me kiroto-ini wacoka rota kĩngĩ igũrũ wa kĩu kurika tuthoma nĩ twataga pray within a pray yes pray within a pray okorwo mũndũ fulani kiroto-ini no arota kiroto-ini ati kiroto-ini akomete kirota na ni kurota ararota na wagwetwo nguo ndaririkana kwĩ hĩndĩ mũndũ athiaga toro ũrotete rĩ ũgakoraga maũndũ marĩa ũrarota wĩ hau ũkeona wĩ hau rĩu ningĩ gĩtĩ-inĩ o hau ũkomire nĩ hore ona ũrĩ ũkambia kũrota one si ethagwo dreamers ũkaigua atĩ rĩu kĩu nĩ ki nĩ dreamers nĩ metagwo ũguo na kwĩ andũ kĩbaro metagwo sleepwalkers sleepwalkers nĩ ũru mũno tondũ no akorwo gĩtanda-inĩ anjie kũrota na ekorota asiripoke na dream anjie guthie kiroto-ini auma kũrĩa ũramũigua bafu agĩthamba na nĩ kiroto-ini rĩrĩa arokĩra ũramũria ko kĩrĩ ũgĩthamba ndarakwarĩria arakorora ũũ tondũ kiroto-ini no tondũ nĩ siripoka rĩ nĩ athiaga gwĩthamba kiroto-ini na agekĩra nguo agacoka toro no nĩ ethambire ukamwona gwĩthambire rĩ kama ethambire tuko ethambagwo tuko ya siripokers ucio hana riri kurota okire acoke igue no kiroto ni ngandanarota ngacoka ngakoma ngathie na mbere na kiroto I don't know whether it's possible no ndanona uguo ndanaigua ta ndari guo ndeka ni kuri andu acio marota uguo ukarota na okira ri wacoka ega continue hara ukinyetie aiko hand uguthie ukirire ukaimba ngari uguo wacoka ogana nota slow motion kwana ni kiro haimba negegethi na mbere no muthemba andu marotaga andu cio ngere metagwo open eyed dreamers aria marota mahingũrĩtie maitho ora wana boro ti mundu komaga hingũrĩtie maitho toro no ni akamire ukora akororire no hindi ya kundu kuraihu muno ni ararota no hingũrĩtie maitho no ni korota kana marota gogu ararota hingũrĩtie maitho metoro mundu ni mwega muno muika nake tondu no akoe toro no iciita arakwana ndũngĩiya kĩndũ gwake
Ate ndongia kindu no yo kindurete. Ya metagwo moon dreamers. Maraba itara mo mweri. O hingo ciothe mweri wathira nĩ marotaga metagwo no nĩ kũrĩ metagwo permanent dreamers. Permanent dreamers rĩ marotaga every time makome njĩra-inĩ makome gĩtanda-inĩ no marĩrota ate ona kanetirania ona ũguo arota nĩ arota makaini ndarota ndagĩka icio ona gũkĩrĩ mũndũ igagĩrĩra ũguo kũhinga tu maitho nĩ arotire immediately ũkona agĩka kĩũndũ athitũka ũkarigwo kaya komire nĩ rũkuya ngĩa mũico wa barothi na nĩga mũndũ wothe ũrathikĩria haha manyite nĩtagwo witchcraft dreamers aya marutaga maũndũ ma ũchawi hatirĩ ũndũ ũngĩ iroto ciao cihutagia uchawi uchawi hatirĩ kĩndũ kĩngĩ the witchcraft dreamers acio nĩ mĩthemba ya dreamers iroto ikuĩte maũndũ maingĩ acio nĩ mĩthemba ya dreamers andũ arĩa marotaga nĩ mĩthemba andũ arĩa marotaga na nĩ kũrĩ ndaga gwĩka atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba makĩria 20 no yo nĩ ĩrĩa common nĩ ĩrĩa common korwo mũndũ nĩ ararota nĩ common mũno na rĩu barothi rĩ tũthananjie kũhutia iroto na hanini rĩ reke tũre mũndũ wothe wĩ haha ũratũra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma affectaga iroto nĩgetha ũroto ũrĩa ũrotire rĩ nĩkĩ kĩ affectire kĩroto kĩu nĩ kũrĩ maũndũ ma affectaga iroto matũmaga ũrote ũguo warota na macio nĩ mũndũ ũrĩa kũhutia we ũratwĩrorera ohoro nĩguo ũcio na ngwĩci tũkwamba kũgĩa na namba ya Reverend Kephas tondũ nĩnjũĩ ona ndoima haha kĩbarũa kĩrĩa gĩgũkorwo nakĩo kĩnene nĩ gũtaũra iroto tũhe namba yaku nĩgetha hihi kĩrĩa tũtekũhota kuonera gũkũ live video twĩ Facebook live na twĩ YouTube live kũhĩtũkĩra Barothi wa Thayũ channel na Facebook page na no tũcoka twĩkĩre ũhoro ũyũ na kũrĩa YouTube nĩgetha andũ mawĩrorere na njĩra nene tũhe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ gũkorwo gĩakĩgĩti gũcokerio haha nĩakũhota kũgerera thimũ-inĩ namba koni 0726 511792 0726 511792 na tukamake by the way Barothi kuicia tuweka atiriri Lika ni Friday ni tugastaurira tu oh yes Friday tugastaura no hindi one kuria na gutaura tano tukamake wendo no kijuria haha ngwĩciria ndio tũgeka atĩrĩrĩ nĩ hakuhĩ twethe nginya thimũ mahũra by the way nĩ tũgetha thimũ andũ makahũra yes reke hũre twike atĩ tano he mũndũ mmoja hapa atĩrĩrĩ mimi huota meno yangu ikiwa refu hata zimesibuka mdomo kai tiko gethe kai no ndalika na rĩrĩ movie iria tonaga kana vampires nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩrorera movie ũrote we kabisa na weka mũndũ gagĩtagwo Kenyonyo thĩinĩ wa movie ndikana DJ Afro nĩ njũĩ arĩ anakona agakoka ana bandi ũgetũma tũindo ta tũu yes rĩu arotete kĩ na by the way nĩ wega mũno nĩtũso bari na nĩgũcũthĩria handũ ikaraha friendly gahutia tondũ ndĩramendike hutia thaa ici magego marũgamagĩra kĩ magego marũgamagĩra maũndũ hakuhĩ ta mana kwĩ magego marũgamagĩra wisdom understanding mangĩ nĩ beauty kabisa no ngĩona we mwenyewe magego makĩmunyũka hena gĩconoko kĩ mbere yaku ũngĩona magego macomokete hena gĩconoko kĩrageria kuma thutha kana biacara-inĩ kana mũtũrĩre waku nĩkĩo ũrona tondũ magego nĩ mothaka hena gĩconoko kĩ mbere yaku kĩrageria gũka we na ngwĩciria tũgũgĩthiĩ twarie nginya rĩrĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kũndina kĩroto kĩu gĩconoko because that's the most important tigo ũguo Barothi na bũrĩ tũgacothia rĩngĩ how to deal with demonic dreams tondũ mũno iria njũru nĩ ici njũru ici njega nĩ njega Ngai prophetic ici hena maũndũ macio rĩ no nĩ kũ iroto ingĩ demonic ũngĩndire tena demonic ũngĩona ũtũraga wĩtagwo ũtukũ rĩ kana ũrotaga we mwenyewe ũgĩciripwo kĩ ũngĩka atĩa ũtũra ũrotaga uma gũthutha nĩ ngui na menya kuma gũthutha nĩ ngui nĩ ũru mũno ũcio ti roho mwega by the way tondũ menya nĩ roho prostitution kwanja ngĩkora kũmwana ũngĩrota ũrũmĩtwo nĩ ũratharirie ũngĩrota ũrũmĩtwo he handũ ũratharirie
Ongena gutengeri kana okuruma he mundu renda mwingine maundu moru kana hena that spirit ya kumathutha no ngena ni kurumite he handu ohengizanitie kiria ni hari no utharie spiritually witoro Faruthi twakiriria horo spiritual husband akuri mara homo ka ukoma andu na ukiri by after kwaria soul ties by the kondo wathikiriria hari soul ties hari thinwa channel ya Faruthi YouTube soul ties ni ukora ntoka vile last time after soul ties Faruthi dina andu ingi muno mahorete thimu makomagwo nao kiroto-ini bio no kono mundu cio ndari hika ena bia no ni hikire thi akiroho to ni kuri andu marotaga akometwo na mokira nima undu cio ni watikire place uguo no utharie kiroto yes riu warota urumitwo ni ngui ni kuga already ni utharitie urumitwo bio ni utharitie we ni utharitie ungirota ugitengerio maroho roho cio guthario na kumathutha no ngirota urumitwo wirore hau so Faruthi reke umuthi ndekeri na maundu mariri fact ndio na mathaa maithiru guthira maundu maria ma affecta urote uguo urotaga niki ki affecta mundu urote nigetha hindi ungitoka hari tukanjia iroto icio tutaure tucoke tuheane kiria demonic dreams anja yacio kabisa au ni hotuga kati no ko ni atiriri na maundu mariko ma affecta urote uguo urotaga undu wa mbere Faruthi uri wa affectaga aikoro we mwenyewe muturire waku kwina maroho marakuma thutha no wone maroho maikuma thutha kiroto-ini yes ati aikoro kwina maroho moru marakuma thutha no uroto iroto demonic undu cio ni ko influence uroto uguo aiko kwina maroho moru especially if kuna maroho ma uchawi mauganga no wikore ugitwo tuko ugikomwo na wetuko ni tando maroho ma witchcraft magerio kuma thutha no wikoro kiroto uguo ucio ni undu wa mbere undu wa keri your level of purity kuringana uri gomete no thiungu wa Ngai undu ucio ni umataga kiroto gio kihana atia tatu kondu gomete no thiungu na mundu gomete no thiungu ni tofauti utikirota the same so kuringanaga we ni gomete no thiungu we gomete iroto they are not the same undu ucio ngi arata akunia arata ria mwenao ni meko affect iroto ciaku tariko ukoro na arata mareka maundu moru ri urirotagwo na maundu moru so arata aku no ma affect uri urarota undu ucio ngi your background is very important no kore we mwenyewe kuku kwanyu we mwenyewe ri ona nduri wetigithukani na mithingi ngemiuru ikumaga thutha ohota kurotaga we gicagi hingo ciothe gicagi na ukorwo ni mithingi iri iragweta gicagi na ringi no wathire US no urotaga we kwanyu ukirima ringi kwina mithingi yo turi muthuru wanjirire anjirigite kuga haha arotage kwa mugunda-ini hingo ciothe arotage handu specific mugunda-ini kwao agiciria niki ha agiciria thi korwo gicagi niki githia na mbere no menya thi niki gekire arathirwo ni njuki hau agiciria sao ni mutino agibanga ringi athira maita macio matatu na thi hau akaratagwo ni njuki what is the meaning of that na turaga arotaga hau aigatithagio hau o athi ho kiroto na kigatithagio so background yaku no affect your dream undu ucio ngi Faruthi evil covenants aiko na evil covenants ira kuma thutha no affect your dream aiko no igeretio kwa magogona moru kana uturite thitu kwa uchawi itu cio kuno affectwo ni those covenants undu ucio ngi affectaga dream ri ni thuiri urahurana nacio tondu iroto cio kuno urotaga kuringana na thuiri urahurana nacio urahurana na thu icio ri ni kuri determinate ya kiroto gio kukurota atia na hau no ya kumenya ndu cio ngi ni level of the word of God wehithire kio kia Ngai na njira igana atia thini waku nigo ngurita mai uri urarota Faruthi undu cio ngi ri ni evil cultural practices aiko we ohithanitie na evil cultural practices ni ko affect dreams ciaku unduire utagirire na Faruthi turi ukatucothuria hatiriri mundu muhonoku ri no huone maundu ma nduire ikara
hindi mwe nĩ tũicũthĩrĩria mũndũ mũhonoku no ho nĩ maũndũ ma ndũire. Alafu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ bauthi rĩ nĩ kũringana na mũrimũ sicknesses and illness nĩ gĩtũmaga i-affect ũrĩa ũrarota ũrĩa mĩrimũ ĩrĩa ũrarwara no ũrote kũringana na mũrimũ ũcio no affectaga na ngĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa marakũgia worries anxieties maũndũ marĩa makũgiaga rĩ nĩ matũmaga ũrote ũrĩa ũrarota. Hau ĩkorwo nĩ ũretanga ngahika rĩ wahota kũrota ũkĩhika kũringana na ũrĩa ũrarota. Alafu ũndũ wa mũico rĩ oppression satanic oppressions maũndũ marĩa makũhinyagĩrĩria rĩ nĩ gũkũdetermine ũrĩa ũkũrota. Angĩkorwo kwĩna maũndũ marĩa marakũhinyĩrĩria ũrĩrota kũringana na maũndũ marĩa marakũhinyĩrĩria. As simple as that. Okay. Ndikatuhutie iroto igĩrĩ ũguo ithatũ. Mũndũ oiga atĩrĩrĩ na nikiota nikidarwa na nyoka. What's the effect? Iroto iria cigũkũ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ nyingĩ mũno. Bauthi tũrora na Gĩkũyũ. Gwĩciria nĩ romance. By the way, nyoka nĩ spirit of witchcraft. Yeah. Spirit of witchcraft. No ngĩrota atĩ nyoka nĩ ũragũthakia tarĩ wendo. Menya kwĩna maroho ma witchcraft marenda gũkũingĩria mũno na mũno mũno ũngĩthaka we ũngĩkoragwo no ũkore nyoka ĩyo ĩkoma nawe tondũ kũrĩ andũ marotaga nginya maikomwo nao nĩ nyoka. So that's a spirit of witchcraft ĩrakuma thutha tondũ ndũbatiĩ kũrota ũkĩromance na nyoka. That's a spirit of witchcraft irageria ku affect especially area ya marriage. No kono vikite rora kĩhiko gĩaku angĩkorwo vikite rora relationship ciaku ũngĩrota nginya ũgĩkiswo nĩ nyoka ĩyo nĩ issue ĩrĩa ku affect nĩ maroho ma witchcraft mara affect issues ya kusirahutania na maũndũ ma marriage kana relationship. Yes. Wow. Dream yangu nina travel kurudi home but kuangalia nimepoteza passport na ticket. What does that mean? By the way, ukiona wete passport yako umenyo na identity na maita maingi ngirora ri that's stagnation. Tando ngĩkorwo wena passport in the sense ungĩrota ũgĩte gĩbandĩ kana document cia bata mũno wĩcũthĩrĩrie. That's a spiritual battle ira fight mwenyewe thabarĩ ciaku kana identity yako okorwo nĩ kĩbandĩ okorwo nĩ passport nĩ biacara ciaku kana thabarĩ ciaku. Na Frodi ndirakĩrĩ nĩ mũndũ waruga atĩrĩrĩ ta mũndũ twataũrĩra haha ndauga atĩ ũũ wĩna magego manene auga nĩ gĩcono mana manjĩra nĩguo atĩ mũhunjĩro ũguo wĩna matandũ rĩrĩ ona twagĩtigania na mũthuri wakwa niĩ na akĩrutwo wendo wothe ũthaka wothe magego nginya na matigania na mũthuri wake. I usually see this small boy following me. My son is a teen already. In my dreams I'm not comfortable with this boy. So by the way ni wega mũno nĩ mũthuri kana nĩ kuna nĩ hanini usi andũ ma complain nĩ mũthuri kana nĩ mũirĩtu. So tando nĩ kũrĩ kwĩtaga atĩrĩrĩ maroho ma kwĩhanania impersonificating dreams ũkoraga maroho marehanania ũkona hota kona nĩ kana tũrĩkĩre mũtumia wokire kĩnjĩra ona kana gake magĩkoma nako makomaga na kana na tugire kĩnda ku interpret dream rĩ rora mood aiko we ndũrakenio nĩ kana karĩa rĩ there's a demonic dream meaning kana kareti kana nĩ roho rehanania na no wĩkore gĩa kwĩmenyerera nginya wĩkore gĩthari na kana kau. Na nikitugire mood is very important. I call ndũraigua gĩkenio kĩroto kĩu gĩkena ũrĩa ũrona that's a demonic dream. Na rebuke ũndũ ũcio regana guhoera ũndũ ũcio kĩroto kĩu gĩtĩka hiki. Na ukiota gari limebeba watu inaenda inafika mahali njia inaisha gari inaingia kwa sea. Ikawa kana kaingĩra iria-inĩ. So that one njĩra ĩgathira rĩu ĩkaingĩra iria-inĩ. So nĩ gũkũringana barothi tondũ ngari nĩ ringanaga nĩ kũrĩ ngari irũgamagĩra ũtungata ministry nĩ kũrĩ ngari irũgamagĩra church kanitha na nĩ kũrĩ ngari irũgamagĩra for example aikoro ũyũ ũroria kĩũria rĩ ekoimbĩte ngari agĩthiĩ wĩra rĩngĩ nĩ wĩra egũthiaga na uma ngari nĩ thĩinĩ no ngari ĩyo rĩ njĩra yathira. So meaning icio nĩ mbara cia wĩra wake tando kono wĩra gũthiaga rĩ no na tũrũ gĩko barothi woka wĩra kũreke goco rĩ arafu njĩra ĩthire rĩ nĩ gũkinya wĩra-inĩ aca ndũgũkinya so ũkorwo nĩ wacererwo so not only that no wĩkore ũgĩbutwo arafu cũthĩrĩrie ĩngĩra kũ iria-inĩ na metuga ũngĩ na maita maingĩ wĩ iria-inĩ kĩngĩra iria-inĩ those are marine spirit. Okay. Kihi kia mũico tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na tũgataũra Friday na quote reading Bible
That's a nice one. That's a godly. That's a nice one. Okay. Kia mwisho hiyo. Iroto hane nyingi. Tumekozi joki yale. Huwa naota nikiwa shule sana, nikicheza tukiwa na wale wote tulikuwa tunasoma na wao. And it's more than 12 years since nilitoka shule. That's backwardness. Kundo hawo soki mudo na thutha. Tado kundo ubire. Ndofati kuona we school. Okono gine we onere. They were university. Okay. I dreamt State House is made of thatched houses. We were there as invited guests of a sudden it started raining and water started leaking in those houses. Those are troubles. Masina morito na madina. Orire waumirira wega ine. Yes. Wow, tukinya hau mundu urenda kuria mwena ucio ngino agigubuate. Yes. Gwiciria no wega ukimahe namba na ukimereririo hunjagio hwaine na rucio tucemanie mitambo-ini rucini. By the way, thitore bari kebas Monday to Saturday to go Friday ru mo tutakoragwo Facebook. Thenya titi like komitwe ko tukiruta topic ciothe tukithoma Bible muno na maundu mothe magiaga andu. No mere hare thini wa Reverend Kevas kai Karanja lega tutikiri maundu macio mothe na namba yako ni 0726 511782. Eko hekero tukira kugia na gikugiete kana ndorona urenda kiro toke no tukihoere nyandika message yo kana hore thimu twaranirie Ngai aguteithie na tuteithanie na Ngai murathime na mukaga part 2 next week on Friday. Yes. Thaa thita ugakorwo ugisaini register guku tondu go twi live. Yes. Ke ngeithia ndu igana ona me guku. Na mundu wa mbere ndirona guku etagwo Monica Wanjiku, David Njathi. Riu aya ni YouTube ni guka Facebook. Tabe wa Ngui, mundu gwitwo Monica Wanjiku, thengio Wini thengio Esther Wambui, thengio mundu gwitwo Felista Muriuki, ngona mukuga uhoro wa thauti ntuguthi to improve te Kara wa Ngari, thengio Helen Gitahi, thengio Wambui Hezem, thengio mundu gwitwo Sara Mugai, thengio Yunax Tian, thank you. Vijizak, thank you muno makiria. Jane Wambui, thank you muno makiria. Thank you Gladys Wasetha, mundu gwitwo Phyllis Roni, thank you. Mundu gwitwo Wambui Hezroni, thank you. Thank you muno makiria. Naomi White, Michael kama thank you. Wangui Ndungurecho, thank you. Na regi othe mekuria YouTube, asanteni sana. Guko mwena wa Facebook ndona thata ya Ngoma Lucy Muthoni, thank you. Evangelist Michael Maina, thank you. Precious Favored, Irogo Dorcas, and W Ngerere, Precious Favored, mundu gwitwo Irogo Dorcas, Lucy Duta, thank you. Kate Shiko, thank you. Ash Mso, thank you. Mso Mash Gathinjo, and W Ngerere, thank you. Thank you muno makiria. Lucy Kageni, Meremira, thank you. Mundu gwitwo Julius Wambui, Lucy Duta, thank you muno makiria. Kuri Hana wa Ngui, thank you kuri ari othe meguturage live ona kuri mutambo-ini wa Facebook. God bless you so much. Tucemanie Friday same time same place. Bye.